Garushia mwanya mwiru liwa Mount Kenya TV nikuthie na mbere na kurora sesheni ya Mount Kenya TV ile tore kona kihara wa mwangi umuthe ari tariki nya mweri tore wa murathoka na wakeri mwaka wa 2021 na imwe cia harite wega ta inya na deka 30 na ithara tu na ndi kiri hari tuke thini wa matura na zomenya bururi wa Kenya urathie na njira ile kuna kana urathie na mbere na njira ile kuna tu ko tukirika thini wa matura ngura ni tukoro tukimenya bururi uyo wikarite atia umuthe uri wa kana tukoro tukiaririria undu ile wa mugiku na makire thini wa studio tura mundu gwetu joku wa kamaure huko aye tuteithiriria makiria tutiaria direct ngimainie na ugurani oro ndumwe na tiri ni gukorwa yetwira uguo ni kuuga atia ugurani ni kuuga atia oro ndumwe ni kiratu mutunyitanie ugurani na tiri muthenya wao muthe joku wa kamau ajiraga ni mwejeri kwa kirira gikigito hari andu ngimuno makoretwa makinjuria uhoro wegimainie na aburishia uihwa aburishia ugedi na muthenya wao muthe joku wa kamau ni gukorwa yetutaririe ici ni ndu na cirutagwo na njira iriku na makiria ni atia mugiku ekaga mahinda mau ma hau kafere no sokuri kandini wa matore to kuri account ya ebu na rada tuone arimi a kahua nao mahana atia maudu mao maikarite ta mararu buyo na njira iriku kiriro kiao ni kiriku na ni atia mage ka ni gatha makoro magitire kandini wa arimi wa tuthie kuria nyodi ya gicigo kiao ubuge kia girigiri kuria ikari nao marasha marasha kaira atrika ri gukorwe ki makira darasha kuria makore to marina kigire ko kinene muno ni wagi wa darasha ino na to kuthie kuri account ya Murang'a oro na kutrore ora maudu maikarite oro ndo mwe na kuri account ya siasa kuria muthenya waiga MCA za kaunti ino nda kurira report ya BBI irafatarania kaunti imwe ne ngi kaunti 24 gukorwo cikimihitukia na getha ikorwo igithikere kariu ringi munya waira kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga accumulate kaunti ino ya Siaya niyo marari abere gukorwo makihitukia report ino ya BBI na wo ni thutha wa MCA gukorwo maigishimania na mutongoria wa kiama kia ODM na ukenya nyita barua tino me gukorwo magikinengerwo milioni igiri iria ciragituka grant kana mbeca cia gukorwo magigurira ngari iria ciraniirwo ni mutongoria wa bururi mutongoria wa kiama kia ODM ekiuga mutongoria wa bururi akurekia kwiranira ndangicoka na thutha na uguo ni kuga ati ni megukorwo makinengererio ngari ici kana ni megukorwo magikinengererio mbeca ici cia kugura ngari icio tuko tukirika matura-ini mau na turore ni atia maundu marathie na mbere na kwigarira kuria thiini wa Facebook turikuo page ya Mount Kenya TV Instagram turikuo Mount Kenya TV ona kuria mwena wa Twitter ku at Mount Kenya TV ni tukira bisha hali na joku wa kamau ayikorole na kiuria kiothe kigimaini na uduire wa mugikuyu na makiria ugurani watiri ni ngwiraga kaingi angikorole mudrume na we na mundu gwaku nyumba hatiri bata wa guikara na mutumia wa gukomba ni wega uthie kuri aciari yake na nigetha mugikorwo mukiaraneria uthie na njira iriku ewe ndo ndere tia tu kosi ya bika mudenya wa muthi na joku wa kamau tidake na nani gatho muno kuri we kihara na aruga miriria ya maruga magirira station ino ndo wa gutuhe kanya gaka kigeria guthathaura ithio turi jeri tikuria tu atene tu muno kana tukurite muno kana twari kuo maundu maya magikika no ne ati ni kwenjera tu ejagira kirira tukienda kumenya noti ya mugikuyu gutaririria noti ni kuga ati ne ati mugikuyu aturitio ni mutugo wa noti yake na ndugutire hende mundu angiurano na nduti yake niguo na sierana kwiragwa ati mburi ikomanagia na nduka sikamenyanira munyoine na ikageri mwana mihirira na ndu ndu ucio ugagituika ati gutire kiheti gitari ruoro niguo nie jitagwo ngete kanjo kwa kamau nie ndi mumbui wa mbari ya mbu ndi muihwana ajiro abare ya moya de muthuri wa rikare maina manini mare matari ngotho na de mwejeri wa kirega giki kia maithe maito usani na ruthiomi rwa mugikuyu de muramati wa kirega gito na kwenda muno kwenjera na kumenya uria maundu mekagwo tene turigithanitie na uria marekwo muthi na tukona haria turorira tugakigeria ugicokia uria tugaga ni gucokia rowe mukaro ni jereiro gatura kanini geta gukimisoi kimisoi igithunguri kihawairira kuhakana na gatundu kuri kwejereiro na ngarererwo kuri kuthigira wako thiketo na ngagi ukana irofi gwetha umatho atura kau gaito tikanini tondu ni tuiganagira ni turimaga atu akiona cia kuria ona gutugageni koguo ungicera gwito tikuga ati ni ugukinuka wikonotete na ngakiumagara Nairobi gwetha wariä ndä muramati kana muturi wa igaragari igaragari nä mä toka ä ndo we tå rutaga hahega tå twara harä a hangä
kunde kuona mathagira mwana wa ruiro hau neho uturi wakwa ugikoragwo na ninyendete thayo nithingataga thayo ona ndiri o mwenjeri wa kirira haya ukinjera kirira na uga wi muramati wa igaragari muru hihi no we uri uturaga iriku iria cia tene kana iria cia tene kana cia kiru tondu hihi riu wakwarie cia unduire ni uraramata ugigituraga mitoka muru ne urie njuku no gukorwo hihi ni ari nginya interest cia ugitura ngari icio cia tene tondu ni akendete maundu megi maini na hindi ya kabere ni nyendete gutura ni nyendete uturi niguo nyendete gukorwo ngikatu maundu ngituratura na uguo niguo ndekorire niguo ikorwo uguo niguo jikaga haya ni twani cigimainie na beu jithi umuthi u mundu gwitwo Njuku ndini kigi atumire wewe nde gukorwo ukimenya muno kwenjera kirira na kumenya kihumo giaku na kumenya maundu maria mekagwo ni maithe maitu na ngurani na maundu maria mareko umuthi ni ndari ya uhoro wa makiria tukigira direct ino ya ugurani andu thiku ici na makiria beu jithi marona tari ugurani ore muhituke ni ihinda gutinda ukimenya maundu makwanyu hari mwanake turaragia nake horwa uihwa fata wa gudi kuhoya irua kuri mama we fata ya maundu tamo akono cio tari undu muhituke ni ihinda ukona hari maundu marathi uru na hihi no mende gukorwo makirumirirwo na gifamira na kitha mumenye na hau kafere muhiriga wanyu wekaga atia na hau kafere nyumba na bari yanyu ciekaga atia no wakora anake ingi muthenya wao muthi marono horo cio ta uri muhituke ni ihinda ne ati kihara ugenda kwenjera uge wajagia na urimu utire hindi ungikinya ikinya ria gukinyira uge utambitie na urimu ni ciuria nyingi ungiamba kwiuria tondu ni ati we ni guciarwo uciarĩtwo na kuria uciarĩirwo no ũrĩa ũgũciarĩte mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio ũgũciarĩte ndarĩ waku nĩ kũhika hikire kũu na ngĩanjĩrĩria nĩ mũigua ndauga atĩ cikomanagia na nduka na tũkĩamba ndereti ĩno nĩ ndĩrecirĩtie mũno na ngona atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaria kĩrĩra kĩa ũgũrani wa mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ na tũcoke tũtige kĩrĩra gĩa tĩri na toguo ndauga atĩ twambagĩrĩria na ũrimũ tũngĩambĩrĩria na ũrimũ no twĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ nĩ akĩgũragwo na matĩna marĩa mana ma kũgũra mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ rĩ na itĩna rĩa mũico rĩrĩa ngurario kana hĩndĩ ĩno gũthĩnjagwo ngoima cia mũhĩrĩga rĩ andũ aingĩ thikũ ici mareta igongona rĩu rĩa ngurario na no rĩtagwo nĩ arĩ ngoima cia mũhĩrĩga tondũ nĩ ngoima ithano cia mũhĩrĩga na ũngĩambĩrĩria no ũrimũ no wĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩa ngurario ngoima ici ciumaga kwa mwanake rĩ igathiĩ kwa mũirĩtu rĩ nĩ kĩĩ kĩgiragia ngoima ici igĩthĩnjĩrwo kwa mwanake tondũ ngurario yagaga gwĩkĩrwo kwa mwanake nĩkĩ no nginya twĩyũrie kĩũria ta kĩu ona kĩhana ũguo gĩtariĩ tarĩ kĩũria kĩa ũrimũ no no nginya twambĩrĩrie hau na ũrimũ nĩgetha tũkinyĩre ũgĩ nĩ atĩ tũngĩrora tũngĩenjera wega nĩ ũgũkora atĩ ngoima icio cithĩnjagĩrwo kwa mũirĩtu tondũ hena maũndũ hena maũndũ tũbatiĩ kwenjera na tũkona atĩ kĩndũ kĩa mbere mũirĩtu ũyũ gũkũ nĩ gũka okĩte gũtuga kĩndũ gĩa kerĩ gũkũ okĩte gũtuga ti kwa mũhĩrĩga wao toguo waigua ndauga cikomanagia na andũ na nduka ikamenyanĩra muoyo-inĩ igacoka ikagĩrimwo na mĩhĩrĩga koguo gũkũ ti kwa mũhĩrĩga wao gũkũ okĩte gũtuga na nĩgetha tũharũkanie mĩhĩrĩga ĩno rĩ no nginya arĩa gũkũ okĩte gũtuga maume gũkũ mathiĩ kwa mũhĩrĩga ũrĩa ũngĩ tondũ nĩo mathiĩ kũgũra mũirĩtu nĩo makora mũirĩtu na nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa tĩri tugaga ona tĩri nĩ mũirĩtu mũgũnda nĩ mũirĩtu tugaga nĩ maitũ nĩ ũciari na maitũ no ũciari tũkĩenjenjera makĩria ũgakĩona atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩgũra mũgũnda wĩ haha ũcoke uge atĩ hau wagũrĩra mũgũnda nĩho wagũra mũgũnda koguo no nginya umagare ũkinya makinya ma gũthiĩ harĩa wagũra mũgũnda na kĩrĩra gĩkĩ tũgĩkĩenjera nĩ ũgũkora atĩ ũgũrani wa mũgũnda matukũ ma tene warĩ o ta ũgũrani wa mũirĩtu tondũ makinya marĩa makinyagwo ma mũirĩtu ona ũgũrani-inĩ wa mũgũnda nĩ makinyagwo
kuguo ri tutingieheraria tiri na mwiretu tutire hede tugiuga ati igongona ria ngoi macia muhirigane ri gwikirwo kwa mwanake tondu hena utiganu wa mihiriga iri niguo na ona hagikorwo ati ni mihiriga itainwo ringi ni ambui na ria ria ambui tungienjera ona ria ambui aya ri mena utiganu wa ndera niguo tondu no korwo ria ni ambui ri ni ambui tondu mahetwo muhiriga ni ithe niguo no nyindo ri uhikite ku hena utiganu wa rurira niguo koguo tukona ati ndigetha ko tuharukane no nginya tume tiri-ini uyu tuthie tiri-ini uria ungi ndigetha magongona maya metikirike mete kunyitana kunyitana na koguo tutingieherera tiri tukiaria uhoro hindi cio tukiaria uhoro wa mugunda ni wa muiretu no nginya twarie uhoro wa mugunda ni tuguka twarie wega turanie mundu abatie kwambiriria haha kinya haha ni uhoro wa ugurani mundu ugwitwo Njuku ni makinya mariku mundu abatie gukorwo agikinya na ni tukurania ciuria ndirona kangi urangio guku ni andu iganona ona megi mainie na ritwa ni uraigua mwanake ni aheo ritwa ritanitio na nyina tondu hihi nyina ndahikire ukaigua jitagwo kihara maitu itwa tagwo Wanjiku riu tukiuge maitu akiri okwao ari okwa muhiriga wake ari o nyumba ine ya ithe wao riu agagitania riu nie ngagite okuma ndi ukaigua riretwo kihara wa Wanjiku hidiria gakinya nie ni gutwara indo kwa mwiretu ria ndirahikia gagura na hihi na jireriku gagura na uria muhiriga witu wikaga maundu ikarage kama undu na jireriku ni tuka kurora hau murori wa Muthenya TV jetekere toro de kirio ro hanini ro abi hala ntura shokere za kahida gatari kura Potas Poultry Farm tuledi ajusha improved kienyeji nishio kroira Kenbro ona kana Rainbow iria tutulikagia kuma kuri parent stock itu tuledi ajusha thikwimwe kiumia kimwe shumigiri ona kana shiamuri umwe kuligana na uri ogeda oho tukaguthomithia tuhu uria ugishirira mbere ya ugurite tugacoka tugakuria murimi ne kumugurira matumbi na nguku na ciarikia kurekia tukagwethera thoko ya nyama tucerere hachari-ini itu Rai 45 Progressive kone ya bata farafara ini ya muheko kanarure denu ritura Facebook page ni ya Potas Poultry Farm ona kananao tuhulire thimu kuhetu kila 0720-967-151 Potas Poultry Farm we grow with you Wish Work Homes ni kambuni ile ngumo guku bururi-ini hari wendio wa migunda na riu ni magwiciritie na njira ya mwanya makiria hihi ni wiriragiria guikara thini wa gated community na makiria kundu kwina riera itheru no thaka wa maria maturigicirie riu kambuni ya Wish Work Homes ni makureheire broti cia Eastern Edge Ridge na iria uregwatira na special offer ya January utangitigithia ni gukorwo 50 by 100 no shiringi girigana rimwe ria 35 peke yake no rehe deposit ya gicunji kia 50 hari igana balance urehe kaide ni kamieri itandatu Brotishi ile farafara inene ya kuma matu guthie Embu hakuwe na wafishi inene cia Kengen Eastern Region ile theini wa gated community na ile oro kilomita emwe kuma farafara inene ya Rami na no dagika 25 tu kuma Embu Town Oho, ile kundu kuri na mae, thitima, thukuru, ogiteri, farafara njega na makiria, kundu kwega gwa kuhuruka na ciana tauni-ini ya Kivaa. Toguo tu, migunda ino ni miagiriru na urimi, miako ona kana urithio wa mahiu. Kwa uhoro makiria, araniria na ithuĩ kuhĩtũkĩra 0700-210-724 o ringi 0700-210-724 kana ũtũcere wabici-inĩ citũ TRV Office Plaza, 4th floor, Westlands, Mũthithi Road, thutha wa Kempinski Hotel. Wish Work Homes, together we achieve. Ukuthini wa studio na tulia mudo weto Njuku wa Kamau tukiaria shigi uhoro wa ugurani na tiri mudo weto Njuku kugura muhiki na kugura mugunda ni hari na ngurani hatire ngurani tondu ni indo igiri ciina ngori imwe tondu tiri uheaganaga maciaro nake mutumia kana mwiretu akaheana rũciaro ni ati kiri ayo de tuhandaga tiri-ini nokio gicokaga gikamera na mo maciaro maria maheanwo ni mwiretu ni makarerwo ni tiri ucio na nikio tiri ugikorwo na thina mucii ni ugiaga thina
na ona utuika tutikima riera ile wengi wadaku uria kiuria ana ngukuria ringi ha nigetha mwiroreri uri uratwirorero nake athie na mbere na kuicurania ithuothe tugaga ati gutire mundu uwe muno ni kwenjera na nigetha ona matuike enjeri turore atiriri ati mukwe na mugunda na nigundu hagura mwiretu no gikoyo kiga atikia bikia ndani kio gikuru kogu wabire kugura mugunda ni ati ona mwiretu uguranini wa mwiretu akigurwo ati abaga kuharirio haria goka guikara na agakiheo kiea ni isi ciarawe kana mwanake uyo uragura na agaki agitemerwo kiea na konio haria gwaka na koguo hatari wako kana haria guthi kwamba kigongona kiria kio riri na haria kwamba kigongona kia riko nigetha aciaragia no riri na akareraga ciana kugerera mataha maria rirugaga nyongo-ini yake ati hatari na hau hau egwaka hau hatemwo kiea hau tutire na kindu giothe koguo tiri naguo ukwambiriria tukonania atiriri tiri uyu ri we wawonire atia nigetha ugicoka kugaira njiarwa ciaku ukamatigira ti ukamwonia haha niho gwaka haria niho ririmaga we wamwonete atia twanakorwo na maundu maingi thiini wa gikuyu no tungienjera maundu macio makiria no tukore kihumo kia mathina maingi ni tiri tondu mundu uyu onete tiri uyu atia hihi ni akorire mutumia wa ndigwa akimutunya hihi akorire mundu utari kindu muthini akimutunya na ni mahitia muno kuoya o kaburi karia kamwe ka muthini uthinje hindi ya ng'aragu no muonagie thakame miromo riu tukarora tungirora ni tukuona ati kwi irumi kana kwi irumi cingigukora cia ungai ni undu wa tiri tukonania atiriri tiri uyu waku ni wonete atia koguo no ukore ati mathina mangi me micii kumana ona ciana ta cia mundu kurora ukona mena mathina marumanirira tungienjera wega maria haria maitu-ini wa mbere niwe urumitwo tondu maitu wa mbere ni tiri na wa keri ni mutumia uyu wa mbere ri ari tiri ri no akigurire kana ugikiona na njira iria wonire nayo ugikihaya mamuthini ugikigaira na ugikioya nake uyu wa keri agiuka uririkane ati uyu wa keri eguka kuhe ruciaro ruo ruciaro ruu ruririaga maciaro ma tiri ucio na koguo angikorwo tiri ucio ni uri kirumi kungikohe mundu uriraga ni undu wa tiri ucio ona njiarwa ciaku ni iririraga na nikio wona ndoka na topic ino ndona ati tutiri hindi turiaririria uhoro wa ruracio rwa mugikuyu kana ugurani wa mugikuyu tutaririe uhoro wa uhoro wa tiri hihi ona tukugura wa uthii ni gutigirwo wa tiri no kuri na mathina mari ho mbere iyo ni wigiririki uriku kana hihi ni uthuthuria uriku ubatie gukorwo ugika we wita mugikuyu ugithie kugura mugunda hihi ubatie gukorwo ukioya makinya mariku nigetha gutigirira ati mugunda uria wagura uri sawa na angikorwo nduri sawa hihi ni hari magongona ubatie gukorwo ugigika nigetha mugunda uyu ukorwo ni wagigitherio na nigetha riu ukigireherwo ciariro wa ukara ukirehe riu mutumia uria twakiuga ni maitu wa keri thiini wa mugunda uyu nduri na thina na tungirora undu uhoro ucio wothe ni tukuona ati mugikuyu wa tene ni athuire ngui na ni athuire gwika undu ugatigwo wina ngundo cia ngoro tondu watigwo na ngundo cia ngoro no irucoka ikurumirire ci irumi na nikio ugurani wa mugunda tene wahanaga ta wa mwiritu ati mugunda ukigurano ni kwari nginya igongona ona mugunda no wariagirwo o uria mwiritu wa mugikuyu ariagirwo ndia ni kwari na igongona nginya ria ndia na tukienjera kirira giki ni turathiaga tukona ati ndia ya mugunda ndia ya mugunda ungikorwo ati mutumia ni aririirwo ndia yake na mugunda nduririirwo yani ni mwarira mugunda na mutumia ndaririirwo nituturathiaga tukona handu hau ni hathiaga hakarehe kihingica twina enjeri iria tukienjagira nao kirira reke tunyite wega wauga angikorwo nitukuririra mugunda ndagura kamugunda handu angikorwo nitugwikira mugunda igongona o riothe niguo okorwo ni igongona riria thenge ria ya itoka kungikorwo nitukuhanda itoka na tuhure tatha
na mugundo uyu tuciarithanie tondu thengege koire ni ajiarano tuciarithanie na twita ni athoni tondu mundu muguria wa kwenderia mugunda atwikaga muthoni woge koyoine ki uge koyo na nikio wauga kihara na waria wega muno uga ati yugikorwo mugundo uri urenda kugura ware na thina na riu ri tondu ni uragura mugundo uyu kiuria kiri uta utaneyuria ni atiri tondu ndiri ndagura mugunda ri thina ucio ware na kugura nginyira ati ndunamenya ati hindi ya mwagura na mugunda nocio mwagura na nake mutuikaga athoni mutuikaga athoni na kugu thina wake no waku kugu thina uria wari mugunda ini uria ugoka ko no waugura no waugura naguo rikio mwiku ndendaga ngui tana mugunda ya thuguragwo na mahi twaritara na mburi tugathugura na mburi na igutindikira mburi ciaku ruru rwaku na we tugakirana ati muthenya wa gutarana tugatarana hari atogo kinyaria tukahanda ithige principle yo yo sokete goka rorashimirwa muiretu tukahanda ithige ligetha turi soka tugiana muthenya ungiru wa guka riu kuhanda itoka ligetha tugurande riu mugunda uguranwo na makinya ma ugurani wa ima ogona uria wekagirwo ati uthuri uria kaheo mwati uria wajegedi na hagikona thenge itoka na riu gukigia na ndenya mugunda uria riu guthinjirwo nigetha uhuru itoka na nigetha wiyo tuike ati ruthanjuru wenderio ni muthuri ucio kugia na wira ati ni wanyu na riu ndiri watiga gutuika ni wakurwo na riu ndiri watiga gutuika rwa muhiriga uya wa ndiri watiga rwa muhiriga uriku tondu migunda gikuhi-ini haria ya mihiriga na koguo mundu uria nawe mwatuika thoni iri koguo thina wa ukua atia wa ukua na wendaa waku mugikuyu ndendaga ngui umuthi uyu andu matuikire ati ona mundu ndi egukigura mugunda na njira ya ngungo ugathii ugakungia mundu wara ukagura mugunda wao wa igai na ringi ni mugunda utigitwo magayane niguo yagaire andu ao tarutaru mundu thiini wa gikuyu irigithathi rihokagirwo maundu ma mucii ringi irigithathi agitigirwo mugunda rikendia nawe ugoka ugakungia ukagura mugunda uria na ugakigia haro na mukagia macira no uma ni ati ona ngikorwo wina hinya gukira andu aria uhuthire uhoti wa mbeca na maria mothe ukuhota ugura mugunda uria ukamenyaga wagura ngui o ngui iyo wathii guthogothania mucii no weka atia no we wagura koguo kirira giki kia mugunda na ithaka ni kibatie guthathaurirwo wega andu ni getha mundu amenyage ati ukigura mugunda makinya maria bataire gukinya migunda ino tugurage ngiri wanaigua ugurire mugunda haria wathi wenderio thiku ici andu ni maragura tu buroti wathi ugakora haria wari wathi wenderio mugunda ri wa hari kaburi ya thirikari ni gwikagwo uguo na ugakora mundu nake athire akiumba nyumba akiumbirira nyumba igoro tuburi twene riu mathina maya mothe mundu ugwitwo njuku makirikura ni uga wega muno no uga marikuo na ni twaiginoire makiria ya wagura guku na ndio fi kwaamu joska na huko wito gikoyo ngendera igwa twende thie kuma face wangu ya face mbona tupite koro tena ndio wiki ya buwe ya buwe tia ga maundu wa gunda tuweke ati ya rupo pia ku gotire mundu ono mweri ni wake abu ona sia isi sio de tema ke to sia isi to sitina ge tikenderia ndo ndigwezi ri he mundu ngiuga ati kia kiria aikaraga ati ni sikaraga no amuhere goreko na riu ri kiuria kirana ni ati ri tondu ni ugagikinya ni ukigurite mutumia na wakigia ciana na ni wakinya ni urenda kwendia muiretu waku muiretu ucio waku ri kiuria ni atiriri ukamwenderia tiri-ini wau ni wau nikio tuonire ati igongona ria ngoi macia muhiriga rikagirwo kwa muiretu ni wagurire tiri no ni wakurire tiri uria ni getha uciarithanie na muhiriga wanyu ni getha maundu maria urikagira kuu magatuikaga ni torekera kwanyu gicagi ona korwo kwanyu gicagi umite njiri ukoma Murang'a ukoma kwanya hururu Nyandarua na ni wagura kaburoti Nairobi ni ugaciarithanitie na icio cia ithaka cia kwanyu cia ndira cianyu tondu ithaka ni cia ndira cia mihiriga ni uciarithanitie ni getha kaundu karia gothe urikagira guku ri ugatuikaga urekera ku na tuona ati iyo ni fakta imwe ati erekira utiganu wa ngoi macia muhiriga kwaga kana ngurario kwaga gwikirwo kwa muiretu kwa mwanake igekirwo kwa muiretu kwa muiretu ni undu wa utiganu wa tiri na muhiriga muiretu
ni akihika tutigana na cia mugunda ri ishe daigwa ando igia urume kwambia kwiyuria juria tondu tiethingi gwiciria magikuranite kana makuranite itaka kuria magurire kana tiriria magurire na itaka ciandira cia ona kuria maumite na riu maundu maya kiharo nginya tuhituke mejagiro ngu na tugitara ando aitu nigetha mundu hote ndungihota gukorwo ati niwagurire githaka kia milioni ta igiri no uremwo ni gukura githaka na igongona ria mburi niguo ndungiremwo ni gwika ugu koguo ni wega tutare andu aya nigetha ati mundu amenyage mitaratara iria yagiire gukorwo akirumira tondu uyu maya ni maundu mamwe maria maratũrehera thina thiini wa rũrĩrĩ tũtingĩmona tũngĩgeria kũmetha na njĩra ya ĩnjĩra ĩtarĩ ya wariĩ tũtingĩmona no twenjeire no twenje njĩra nĩ tũgũkora atĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ ona ndarĩ na ndarĩ mbara akoragwo nayo ona kwao maũndũ mao mathiaga o wega no rĩrĩa mũirĩtu wake ũkagũrwo rĩ agĩa na gathĩna rĩu ũngĩnjenjera ũguo nĩ ũgũkora atĩ maybe rĩngĩ nĩ tĩri ũyũ kũrĩa mekĩire magongona marĩkũ thĩna nĩguo thĩna nĩ ũcio tondũ tĩri ũyũ ũratarwo ti wao na rĩngĩ mĩgũnda ĩno ya gĩkũyũ yatũrangĩtwo nĩ yarĩ ya mbara na macira koguo tĩri ũrĩa ũtũraga ũrĩa ũcirainĩcira to ũrĩa twĩnaguo igongona rĩrĩa akorwo nĩ rĩgwĩkwo tauga igongona rĩkagĩrwo kwa mũirĩtu rĩogũrani ngoima ciamwĩrĩga citwaragwo kũu kacikagĩrwo kũu kwa mũirĩtu na he mũndũ kũnjĩrĩte ndĩcigwete tondũ ndĩmerire ngoima na ithano cia mũhĩrĩga nĩtũgũcigweta rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũgũra mũgũnda igongona rĩgwĩkĩrwo gũkũ mũgũnda-inĩ kana rĩgwĩkĩrwo kwa mwendia mũgũnda mwene ũrĩa ũkũkwenderia nawe mũgwĩka tondũ ona nĩtuona atĩ mũgatara na makinya nĩguo mũkahanda kĩ nĩgetha mũgacoka mũke mwĩke no nginya akorwo tondũ nĩ njiarano yaku nake nĩguo tondũ nĩ ũyũ ũrakwenderia mũgũnda ũmũthĩ ũyũ njũku na nĩ wega tondũ no akĩrĩenderetie na tũkĩenjerekĩrĩra gĩkĩ nĩ ndagũrire mũgũnda 10 years ago mĩaka 10 mĩhĩtũku na hatirĩ igongona twekire koguo ona mũgũnda ũyũ tuwa mwĩrĩga witũ na ona ndũyaine na ithaka cia ndĩra citũ ona nĩ ũrĩkoraga hĩndĩ ĩngĩ mũirĩtu wakwa akĩenda kũgũrwo mahiũ nĩ maroka kana rĩngĩ ũgũrani nĩ ũroka tondũ ĩ mũirĩtu wake kũrĩa akiumaga mahiũ akauma ndĩa akaumaga mahiũ nginya na mahũngũ akauma ndĩa akauma njohi karĩanĩrwo nĩ mũhĩrĩga na akauma maha na indo cia mũgambo irĩ mwaho wa indo iria ciĩtagio nĩ mũhĩrĩga wa ithe wa mũirĩtu rĩu ũgĩkora atĩ mahiũ nĩ marakĩrehwo rĩngĩ mũthuri nĩ agĩũka na mbũri wona ciingĩra kũrĩa mũciĩ-inĩ ũrĩa ikarega gwĩtĩkĩrĩka mbũri nĩ ikagĩa thĩna mũkageria kwenjera kwĩyũragia nĩ kĩĩ mũkakenjera ũgũrani wa nyina wa mũirĩtu kahe kĩagararu hatirĩ gũtirĩ ũndũ mũrwega no mũkariganĩrwo nĩ ha hau nĩ harĩa andũ aingĩ mũno mahũthagia makauga ndakĩgũrire mũgũnda na nĩ wakwa na mahiũ nĩciũke tondũ iroka gwakwa no ũkariganĩrwo atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũtonaga ya ĩyo thĩ ĩyo ya the spirit world ũrĩa maũndũ mekĩkaga kũu na gũkũ koguo ũrĩa thĩ ĩrĩa ũrĩa ĩratha gũkũ marauga mũgũnda ũrĩa tiwa waku haya hau nwa mũndũ ũgwĩtwo njũku rĩu nĩ ndĩrenda nĩ hĩndĩ ndĩrenda ndakore ndagũrire 10 years ago na ũrĩa wanyendeirie rĩ wa gũkorwo nĩ akĩhurũkire nĩ athire kũrĩ ngomi rĩu ũguo nĩ kuga nĩ niĩ ndĩ haha wĩ ona ndarĩ kuo igongona rĩu no ndĩrĩkĩ ũmũthĩ thutha wa mĩaka 10 gũkorwo ndĩrĩ mũgũnda-inĩ ũguo nĩ ngũrĩka na gũtuĩke nĩ ndakũra na ndanyitithania rĩu mũgũnda ũyũ na mĩgũnda ĩrĩa itũ ĩrĩ kũrĩa njoro nĩ ũgwĩka nĩ atĩ nĩ njugire atĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ mahinda ma tene tũkĩrũmĩrĩra noti ya mũgĩkũyũ mĩgũnda yarĩ ya mĩhĩrĩga yagayanĩtio kana ĩkahakanio na mĩhĩrĩga na ũguo nĩ kuga atĩ kũngĩkorwo ũrĩa nĩ akuire kana nĩ agĩkomire ũguo ũrakiuga ti kuga atĩ mũhĩrĩga nĩ wathirire koguo korwo mũgũnda wagũrĩte kwa njirũ ambarĩ ya mwoya kana ambarĩ ya kabuco ti kuga atĩ matirĩ o marĩ oho na nĩo angĩkorwo nĩ wene tĩri ĩrĩa nĩo mũkũrĩanĩra na mwĩke atĩa na mũkũre mũgũnda ũrĩa na ũciarithania na mũgũnda wanyu nĩguo warĩkia kũũkũra hihi nĩ kuga angĩkorwo nĩ harĩ na ũndũ mwerũ mũru wekĩkĩte angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ kũiywo waiyĩtwo hihi ũgĩcoka ũrĩa wagĩkwenderia agĩkĩgũra agĩcoka agĩkwenderia kana we hihi tuge wa nĩ gũgĩtunyana watunyanire waruta igongona rĩrĩ
mundu ro ware ne no akira kya mu gona ne kirito na ne kirito haga tondu maita maingi migunde yo yari ene gutunyano ya tunyane to yari ndu rikoraga ina sira ina bara ile isiyo si andu aria matunyeto gikoyo gitige kya gajira gutige kya ndu kugiko na mugundo ria ugitherio na gukimenye kya ria kugiko athuri ari ugi ni maroraga magacuka biti makamenya ni ligo gora ni kutugika tutherie mugunda tukure na mugundo uyu tige gutwika tawari wa wisi tondu ligiwe ona ligio no ria wakwendeirie ti kuyiyite mugunda we ende igio ni mundu wayite kana watunyite mundu kugu maundu macio gutigiraga uria maundu macio magiko niguo no angikorwo ni wakiyite mugundu wakiamba kuriha wagicoka riu igokora rigeka kuyu kiro magirira uma niguo na muthingu hatiri undu ungi uma ni toke riu haha ngoima ici cia mihiriga icindano ni hari andu na nimaranjira irandio kwa kamau atutarie riri kuna cigwetegeta tucimenye ni getha riu tuke turore riu ugurani wa mwiritu kana riu kuraciria mwiritu ni twamenya mugunda mundu uria tubatie gukorwo tugika na twamenya mugunda ubatie kuraciria ota maitu uguo uragura ndugatue ati no mbeca wathie waneana wagura ni habatie gukorwo hari na ndereti mwaranirie mwaranie mugunda uyu tumite ha na turorete kunegera onyithanie na migunda iyo ingi ya njira cianyu totugwete ngoima ici ithano nyambe njugire ndu gwitano kahe ngoima ici cia muherero thiini wa maundu maya mothe uraigua nginyaria ri ndiramaria uria gikuyu giekaga itagwo nduti nduti ni mutugo wa kimerera wa kiruka kana wa andu kana kiruka gia kindu nduti no uringithanie nduti na kindu ta hihi ta kindu ta nogu logo mutugo wa nogu ni ati nogu yothe iguciarwo ikana no nginya igicuni nogu ni kuga ati ikoywo ni nyina na ithe igakurutithia ihiga-ini ikiragwo ati atukie nyukwa tukia thoguo na ngona ati nogu yothe ngiumire na githake itari na gicuni ingire rurine rwa nogu ni yagaga gwitikirika tondu ndigereire nduti ya mugikuyu ingitariria wega ni ta irua ria kahii tutire hindi tungiuga ati mwanake kana ki kahii karuaga ati ni getha kagimare ni ati ni mutugo wa kimerera wa nduti itu na ngiaria uhoro ucio ngwendaga kuga atiriri ati thiini wa maundu maya manituhagira andu muno mathiaga manituhiirie andu o uria turathii tuturite tondu he handu mugikuyu atubire hindi ya marika ma wathani kirira-ini gia ukuri wa thi na ituika ri kiega gukanekeka ririra njagira muno kirira gia ituika na ndirakora ati thiini wa matuika maria manekeka ni gwathiaga gukagia njano njeru njano njeru gucana gigikiyu ni kwandika gugacanwo njano njeru cia maundu kuringana na muikarire uria andu maraikara ihinda riu na riu tondu ituika ritiakihanikire ri ringi maundu maya uhoro wa kugura mbeca mugunda na mbeca maundu mau makiaga kwaruka muikarire-ini na njira nguhi unduire uria wari wa tene ukiaga gutwarithio na mbere na kiriu uria maundu maikarite nikio na tuthiaga tukaga ciugo nyingi muno ciiria turahuthira iria ciokire tondu ni kwagire mutaratara wa maringa wa ukuri wa thi waga gwikika ni kwagire gucanwo njano njeru ni getha tugie na maundu meru ma muikarire koguo ni marituhagira andu na koguo hindi iria turenjera kirira giki tutiugaga maundu macio ringi uraigua ta me maritu no no nginya tumenjere ni getha o uria turathii tukurite tukamenyaga atiriri ni atia kungiikwo ni atia tungiika tondu maundu ni macenjetie rurire-ini na mugikuyu ni wawandanduku na nikio tugaga ati riko ria mutumia wa mugikuyu ni ria mahiga matatu turi ihiga riria tuogokagia ni getha muigana wa nyungu ukorwo ni nene ikaiganira riko-ini koguo o uria turathii tuthiite ngwiciria enjeria kirira andu aria meku hihi ni marigia na mitaratara na njira ingi cia gwika atia cia kumenya uria maundu mau mangibiti miikarire iria turaikara mahinda maria turaikara thiko ici utarathie ngoima hari undu wauga hari ihiga riria thiini wa kirira kia riko ria mugikuyu mutumia mugikuyu riko ria mugikuyu ni ria mahiga matatu na ti mahiga mothe meheragio toriria wathiyerwo hakuhira tirio therio gukaritwo ni hari ni hari ria ungai na ni hari ria ruthiomi na unduire na miikarire riu riri ria unduire na miikarire nirio rikaga atia ni getha nyungu ikaiganira thiini wa kirira kiu nyungu ikoragwo
iroga mirire tukiaria gikirone kia rurire iroga magirira rurire tukigira kirene kia musika rugamirira ciana rimwe rikarugamirira ngai riri rikarugamirira muthuri riri ngimutumia kirene kia musi no kirage kia rurire deure kirene nguruga magirira rurire na kugu tondu nyungu ninene hire rurire wadarukire ri tukagucia ati ria rurire ria unduire kana mikare ngira nyungu ikete Rwabya tugina bere mundu gutunjoku aka mutu kwarerini horo igimenye na abo imashemirega na makiria makoreto maituria joku aka mungwire atwire ndige ko ndigera tugishita uwo na jiraje Nelegwa sia itenaruya muisoro yogurani lete teta guiko itenaruya ko imashya muherega Nelegwa haha leo hakoragwo nangia na mehetweria andu igima mugaga ati moye ati gutinia kiade Nelegwa Goi masia mihirega ni hali mburi ya adatho, ni hali dorome ya atumia, ni hali goi ma ya kihunyoro kia mwego, ni hali vege ya kilige, na ni hali ya mwiso ya usinadara. Ini nalongori ya ati hakuki korokwe na udogo dekana katika udukarati gare liye, usinadara ni kugate, Netua tigiri rati mwode netueka. Kalea wode kareko watigari hile uru netua holia. Kikite na uru tukimenea na tuteko menea. Netua kaholia naki. Ha, chisho kere gitu hii mwemwe. Udu kisa tara gini yane awe yoreko. Rekala hatu machitukira. Uga hale na ya atato. Na waga hale na ya atumia. Ne hale dorume ya atumia. Dorume. Ye mwongi ya koro ya dorume. Tiki tuwa nitike ya tumatu ya atumia dorume. Tuga kora hale. Ya atato tuga ni ya. Ne akihunyoro kia mwego. Kihunyoro kia mwego. Aya kana. Ya kana ni rege akilige. Ya rege akilige. Na rege akilige. Aya yo. Tano ni ya kusinadara. Kusinadara. Aya tuwabi ya mea adebo. Debo. Kwa mea adebo ni. Tege kukini ukora iketo ya kugurari ya buli. Adole kwa mitaka ya kugurari ya buli. Iria ino niyo ikire harukanagia gilima wa buri nino wagi koyo buri ni siyari nikio yu nadoba siyari gilima guna mehelega na kuku mwile tuure yari agule ito kwa abui na abui nino mewu tuara buri siyao kwa ajiro buri ya siya abui hile siyina gilima wa abui na yudhiye na yudhi kwa ajiro ugo ino niyo yari na yu guna ya kwa harukania ni mbole ko negeza abuli ya sinyitane negeza abuli ya tuketikirike na abuli si tuketodo tukaka atene wa mutu wa waruru wa mutu wa pamuka mwene mutu mwile tu atuwa waruru nake atutue pamuka ee haa iyo ni atato durume ya atumia durume ya atumia iyo kirela keo dike da ugitere ya mwana ni ugitare ya haa ni ugitare ya aje aje kana mali ukadumia ikirane riu thenge no ikoragwo ya guciara na o undu umwe na kuria muma ati ithue twi mwena uyu turi anake turi atumia turi kwina athuri na aria me mwena uria ati mwiretu uria nitwetikirane atuika wito na tutire hinde tukorania turi turaga turi amwe ona tungigacemania iriuko tikarwira iriuko niguo haya drona mundu gutu unis agithogori wa rodiani arauga ari mitaboini mukoro jog no element tarauga na kiare mitaboini gitua koini wa kama sharia arauga ari mitaboini David Wabugu ngethe ona kiaruga ari mitaboini lea jau ari mitaboini David Wabugu asanti Francis Gitahi ni gatho Samiro DJ Serious ona ayo mitaboini ni gatho Hiram Kanambo ona ayo rajira uri mitaboini ora undumwe na Jane wage turai na lea jau ni gatho nigukorwo muri mitaboini ndirira tukorwo tukirora tutana kinyara hari ngoi macia mihiraga kurutura ni horo gwe ni mutinio kiande tondo na mathama itu ni mathia gwe tukota guthie ikinya gwa ikinya thini wogorani hii turore ungigakinya ni wakinya haha hari gutinia kiande ni matina mari kubatie gukorwo ugereire niguo ugene wakinya haha kuruta ngoi macia mihiraga ni tukugite ati mwiritu wa gikuyu aumaga
mirongo akauma ndia ikarianirwo ni muhirega akauma njohe gitumbe ikanyuanirwo ni mihirega na agacoka akauma maha na indo cia mugambo koguo matina maya gutire hindi tungimaruga tondu kuria mwiretu ucio arathie kugurwo ri ne no ginya okotaru ni taitina ria maha na indo cia mugambo indo cia mugambo ni indo cietagio ni wiguo anaiguo kundu kungigwetagio kindu ta nyungu ukaigua tene gwetagio rurinja kiruri thafuria ya rurinja ukaigua kungine gwetagio indo nyingi baki kamego kafaka karya ka korimi indo ta icio na ruhiu rwa njarana ta futi icio sikoragwo ci itinaini ri indo cia mugambo na maha no kuri indo ta mori niguo igwite ukiari horo wa uihwa ciri oho hau itinaini ri ya maha ni hari mirongo iria koragwo ya muthuri na haha niho nacio mburi cio gendi ciukagira irio kuragia uhoro wacio na no wega ngwiciria ni tugutarĩria uhoro wa mburi cio gendi matina mogurani wa mugikuyu tuonire ni mana na ni ndona urathii ucio githio wega tondu ndarora thimu ndona mweri muthine mweri inya na inya nayo no ngemiaka ya cia mwiretu cia mwiretu na turaria uhoro wa mwiretu koguo twi ungai ni tukiri turora ki ungai na matina maya turona ni mana ni heite na ria njurio heite na ria mirongo maha ngoimacia na ngoimacia muhiriga na gwiciria ni matatu njurio mirongo maha na ngoimacia muhiriga na ni getha ugigakinya ha ngoimaini cia muhiriga ri uthoni wa mugikuyu ri ni koragwo wina matina wahuranitio na miahu tondu ndungiuma umuthi uragurire mwiretu ira uthie uthinje ngoimacia muhiriga koguo no nginya tugie na matina ari ma njurio itina riri ria njurio nirio itina ria kumenyana mihiriga iria yeri umuthi uyu tondu matuku ma tene mwiretu aguragwo kwa wakarikirio ri aguragwo matina maya mothe magathii na mbere akarikirio agicoka guthie kwa mwanake no riu umuthi uyu mothoni maria twina mo maingi ni magukiria tutire na uthoni ati wa thugo wetagwo uthoni wa thugo mwiretu kugurirwo kwa wakarikirio agiuka kwa mwanake ni arikirio maundu mothe na wari mutaratara na wari mutaratara wa nduti ya gikuyu riu umuthi uyu airetu mabaga kuhika nikio itagwo wa gukiria mabaga gukira nikio gikuyu kiugaga ati ihitagwo itanakira tondu no ikire yaye muhite riu thiku ici tondu ni yakirire ri tukihitaga ikirite no ti ati tondu twahita ikirite tutire na irungo riri ria njurio tondu andu aria ni mekubatara kumenyana mitaratara niyo ngurani tondu mwiretu uyu ni gukira akiririe agithie ona ringi ugakora angi mundu ungi ena ciana ona ndari athiku koguo no nginya aria oya kanya ga guthi kuria ithe no nginya oya kanya ga guthi kuria nigetha menyane na andu ariku na andu aria na matuko hindi ya tene kugegeire uthoni wa gukirio ni kwagiaga na ni gwathiagwo na mwate wetagwo wa gutara matuku ucio niguo wambagiriria hindi ya njurio nigetha muthuri uria mwiretu wake akiririo ri akaneo kamwate karia atiari ga gwika undu ngi kana gwatiari ga kurugamirira undu ni gakuga atiriri ati tondu mwiretu ni athire okire ni athire ri nawe uturaga utaraga matuku mwiretu wakwa no agacoka riu tuka kurehe kamwate gaka kamwatiga kaingirio gicego gakarithagio kiku nigetha riria urikonaga ri ukaririkana ati mwiretu waku ti kurori ti kurorire no turicoka tuthitina riu ringi koguo riu itina riri ria mbere niri uthoni wa gukiria riu uyu ni uthoni uria wi tha ici mundu wa tondu thiku ici andu mahikaga tukacoka kuracia twambagia na thutha twambagia rurona riu no nginya ugagitigira muthuri uria agatigirwo ki nigetha twicoka ringi riu riri ndenjera wega ngona riri nirio itina ria njuranio na matuko ma tene ni gwagi hindi iyo ni gwagikoragwo na njohi ya njurio ya kurania nigetha mihiriga ino yarigeka ati ikorania maita maingi njugaga ati thiini wa gikuyu na nuti ya mugikuyu hindi iria riothe uraigua njohi yaingirio hau hingiragio hena gitumi kiiganu njohi ya mugikuyu ya muratina ndiingiragio uguo hatari gitumi koguo yendagwo yaingirio nigetha andu aya kuu mucii ucio kwina mama kwina mugendi wa ithe na mwena uyu ungi ni twagiuka na andu angi nigetha
adua wana athuri ya maku ndanira njohi mageka ati makorania muthuri umana ka undungo roko hingeire ri njohi kwitaga sohora ndeko akauga ndiwe tutiguranaga na sera akero ni athuri takira tasokero gohonga iwo iwo ugate nigetha tukenjera ha tukenjera ri ukuma hau tondu ugurani wenjagirwo gwo wothe nigetha ugatigirira ati mundu uria andu aria manyitana eri manyitana marehe maciaro mega angairiria ri tuhe kanya ni turi enje ni turi ari uhoro wa kirira kiu kia muthuri na mutumia kiria kiratuma maundu maya mothe meko nginya wenjeri ucio tukwenjagira wa tiri tondu thiri wa thiri maciaro maria tukoragwo na mu tukoragwo na maciaro o mari ithu tuhande tuhandite Vino wa maundu maria tutoi tondu mundu augaga ati ithu twabaga gwiciria undu nigetha tucoke gwika kana uhanike na kugu ngiciria ni urenda kugia mwana wa kahi wabaga kugwiciria wacoka ugakihoya ngai agwitike akuhe kahi niguo no ni atiriri we ndiwe urihingura murango ucio wa kahi guka riu andu aya eri muthuri na mutumia mahinguraga murango ri nigetha mundu uyu aume thi ya maria matonagwo oke thi ya maria monagwo ri Maciaro mau ekureheri nimo mabagiriria kuharerio tene hindi ya ruracio utikanagura no kundu kwari irumi andu aria magacoka marehe ruciaro rugatura na kirigiri ko gukuthi utume irungo ria njuria ni kuri irungo ria riri andu metare akunerwo miti mirongo ici ni indo cia muthuri muthuri ni ukiheagwo mirongo tugoka iruite na ria maha ni gutariri indo cia mugambo kuri mori cio reri kuri uihwa kuri mori cio gendi na riu ukiuma hau tugagithie kwa ima cia muhirega riu muthoni itina riria tugaga ati ni gutinia kiande mihirige kirianira na ikiuganira muma ati ni twetikira muiritu ni atuika wanyu ati tutiri uranagia riu ni twekirana ngirima niguo na muiritu ucio ni etikirio athie kou ri athie atuge aheanage ruciaro kou ni etikirio aciarage kou tondu identity ya mundu ta riu hindi iria ndauga ndi mumui wa mbari ya mbu ri no rwaigua ni ndauga ndi muihwa na njirwa mbari ya muoya koguo maitumire kwa ajirwa mbari ya muoya na ni ndoka guku ndeitanagia na aboi ya mbari ya mbu niki giatumire ni ndeitanagia na aboi ndatuikire mumbui niki na ndiwarurira wa ajirwa riu ucio niguo kiu nikio gitumira kiene kia bata muno thiini wa ruracio ati muiritu uria tikirio thii kuria na aciarage ciana igetagwo ciaku Ne tujoke haha tondrona tumikira kira ihuna ne tukugeria uthie na mbere na kina ugifinga tara ukenjero na muno makiria no hari tuuria andu mekunjurite na ndingitikira ume haha ndu kutage chokete andu na tugere ndeka kindu ithatu inyoguo tume andu aya meitaga kihara wa wanjiku Vena ukoragwo urihana ni atia mandika na ugikuyu murutu ucio abatie kwiita atia tondu ndaracemania na mundu akanjuria kiuria ni ma witaga kihara wa wanjiku niguo rucio ni ukahikania wahikania ugie mwana wa kahi ugagetao ugakaheritwa riao kangikenda ni gutwarwo hihi tondu kuria maitu wanyu ritwa riria gikuhe we ugigithia kwa muhiriga wa thoguo ugakorwo ugika maundu maku na mihiriga iriku angikorwo ni kugura mugunda ugire tuhithanie migunda yakwa iria ngurite Nairobi Nere kule wito joro ya mihiriga itu muhiriga wa mami wanyu ndugigitaragwo muno kuri mugikuyu tondu agikinyitanagio na muhiriga wa ithe ha wikaratia mundu gwitwo njuku gutiri undu waga njira riu mwana ucio uregita wa wanjiku kana wa nyambura kana marĩtwa mau ma airĩtu nĩ atĩ ũguo rĩu nĩ kuga mwana ũcio aciarĩtwo nĩ mũirĩtu ũtahikĩte na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ wacingwo matha ũguo nĩguo marameta thikũ ici tene gĩkũyũ kano metagwo mũkoma thĩ gĩkũyũ gĩagĩa tene kano tondu warĩ mũgiro na no kwarĩ gwĩtigĩre mũno warĩ kũndũ wathoni mũirĩtu kũgĩra mwana riko-inĩ mahinda ma tene na kũguo agĩra mwana riko-inĩ ona nĩ arutagwo gũkĩrĩrĩkia irĩtu tondu rĩngĩ maciarĩtwo marĩ irĩtu aingĩ na nĩ agĩa mwana kũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu gĩkũyũ mũirĩtu agĩrĩire gũciarĩra kwa mũrũme agĩrĩire kũheana rũciaro kwa mũrũme no ti kwao kũguo rĩngĩ nĩ akĩragwo ehere o rĩrĩa agakomaga thĩ magetagwo mũkoma thĩ mwana ũyũ rĩ tutiri hindi turi mute kindu kia mbere no nginya mwana uyu acaririo uithe tondu wa mbere mwana uyu ndaciarĩtwo mũhĩrĩga-inĩ ũcio na tuonire atĩ mĩhĩrĩga nĩ yathuri koguo ũrĩa wahandire mbegũ nĩgetha mwana ũrĩa aciarwo nĩwe mwana ũrĩa no wa mũhĩrĩga wake
na no ginya mwana ore abi akurwo kui muhirego ucio tondu ucio dake mu dake murerire na muiritu ni agicokire kwa ona agikurira kwa ona ciana ikinene kugo mwana ore akurwo ri e asoke guko kwa maitwe guko maitwe ari kwao kunde ku ego ciaro ringi na igongona nigetha aheo ithe ni muru wa nyina na maitwe uria mukuru niguo brother ya maitwe uria mukuru ni uyo kuhe ciana ici uithe uithe kugo ciana ici ciothe ciritanagio nao na mamawe na mamawe na makinya maritwa citanagio na mamawe nigetha magongona mothe maria marikagwo ri mamawe agatuikano we murangiri wa magongona macio mwana mwanake urenda kugurana ri wake ri arigunanagirwo ni mamawe bire ture ndakugurwa riguragwo kwe kwe mamawe tondu atumia matikia mukagira indo cia mahiu na ungirona kirira kiwega ni kuona ati mutugo ucio ugaga ati kungikorwo mamawe etagwo kamau na bire ture ni asoka kugo agitwo kiria mwana uri agitwo guciara kahi egwatwo mamawe uria agete kamau na ningiwe etagwo Kimani kugo marito maya magacoka o mutaratara-ini wa Gikuyu Kamau wa Kimani Kimani wa Kamau ugo magongona maya mari ma kugathikania ndira nigetha mutumia uria ndakage ciana ciake itikage muhiriga na igatigara irio cia muhiriga igina muhiriga wao nigetha ona mwana uria riu akagia na uithe mundu uri mwikagira magongona akeitanagia na muhiriga wa maitwe Haya, shugo shabisha mwisho mundu gutojo kwa Kamau gweciria ni maya ni manyita wega ni kuringana uria watariria umuthu na ndaigwa hau ni haithirana ndaigwa aria ni ndaingira ni ndari ndari ta njira nje kuria mati gukorwa ri shugo shabisha mwisho ni thayo utikire kia to kia bereria gitare muthia tafale na ito ni athira ni akinya muthia mwiroreri na gweciria no wagithoma kaundu na ni kirena ine geke jiraga njugaga ati o mundu athie ejere mundu ejere maundu makwanyu mucie uthie wejere kahora ikinya gwa ikinya utare na ihenya nginya utigirire ni waithirana nigetha nginya umenye ona hari urugamire na mecie mingige kwiine kirio na bara o ku wejeri ni no ku ri hotaga kuhonia kwanyu mucie nino jirire muthikiriria atuike mwejeri atige gutuika ati kanyoni karia gaikaraga ikuyu kiugaga ati ona nyongi ni igimaraga atige gutuika kanyoni karia gaikaraga gitara-ini gagetagirirwo gakaheo kiria gekuheo agie na wendi wa kwenjera na nigetha uhonie kwanyu kugerera kirira tondu nduire niguo niyo ngai na unduire niguo tuturagira tutingiehera tutitire hindi tungieheranwo na unduire niguo thayo Nigaro joko wa Kamau ni mwejeri wa kirira kia Ugikuyu umuthi umuthenya wa Thursday na kaingi Thursday twagithie ciri menye na undu ya wa Mugikuyu nigetha tukamenya kuria tumite kuria turorete na maundu maitu uria mekagwo hau kabere na haria kana uria tungihota gwika nigetha tukorwo tugicokia rui mukaro rira kurora andu igana ona haria magikorwo makinjiriria rendia kuma kuria Baghdad nie tene ndeciragia iri kuraihu jiragia ni uguthie hanga ni kuma bururi wa Kenya ngicoka ngimenya Baghdad iri kuria kwa mitamo wa kabue kieni kurugo wetwo nyiri ni garo riria gukurwo ri mitambo ini muno juguna karau ona ni ndakuona urajira uri mitambo ini Miss Morgan ona ni ndakuona urajira uri mitambo ini ithawashiku tabu babashiku asanti sana ni gukurwo nawe uri mitambo ini Henry Nyaga asanti Joram Mburu ni gatho magi wathika ona ni ndakuona magichuma Asanti sana ni gukorwo uri mitambo ini ndakugeithia uhari hothe ugikorwo uri makiria kuria mwena wa Naikuru arira rikome haha itakugeithitie ucere wake igwa wega Joseph Kirito ni ngatho ni gukorwo uri mitambo ini ciarite wega thaa ithano ni kuhitukira ndagika 55 na ithano ni tukuonana haha ringi ciehanda wega thaa mugwanja thiini wa miarahuko ya Mutenya TV ni njitagwo kiara wa Mwangi Mũnjiru wa mbere ya gitete mwiwanaci kumarika mawatanire wa maina maya manini na uro Mutenya ni njugaga ndi thayu